Na ti gakari karĩ o kega, ndarĩ na KDG ene, hau hangĩ ndigũgĩtinda ngiuga icio ingĩ mũtikamenya nĩ Mũtigathiĩ na ĩrĩkũ, ngĩtunywo. Ndatunywo ngari ĩyo nĩ mũndũ ũrĩa wahete tondũ akĩrĩ boyfriend, boyfriend, andunya rĩ, Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kurorio TV ngakunyita ũgeni muthenya wa umuthi. Niĩ njĩtagwo Njonjo wa Kamau na ngwĩraga nĩ kukaa chonjo kama jonjo. It's a very beautiful day kũrĩ gacini ka mũgithi na arĩ na ndeto cia mwanya makĩria. Ngai nĩ amũhingĩirie kĩama mũthenya wa ũmũthĩ. Kwĩrote gacini. Kwega mũno. Karibu sana. Asante sana. Ũndũ wa mbere, you look so beautiful. Oh my, it's my weakness. Thank you. Korwo ndĩ gathaka nĩ njũĩ. Ĩ thank you mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya mũno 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 kũrĩ we. Yes. Na ndarora thutha wakwa ndĩrona kĩndũ kĩrĩ haha ũguo. Yes, ehe. Tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ kĩrathimo gĩkĩ. It's my first car. It's a Mazda Atenza 2018 to be precise. Wow, 2018. Yes, Eh. I'm happy. It's a blessing. Nĩ kũhingũra mwaka wega. Ngai nĩ andora na ritho rĩa tha. Eh. Ndamwĩra thank you. Ĩguo. Na mĩcara yothe ĩhũthĩkĩte haha nĩ yaku? Eh, kĩũria kĩu nĩ yakwa atĩa? As in, we nĩwe rĩu mwene ĩno rĩu. Oh, ĩĩ, tondũ nĩ ndarĩ na ĩngĩ. Oh, yeah. This is my labor. Ici nĩ mbeca ciakwa, nĩ kwĩrutĩra gwakwa. Eh, nĩ ndarĩ na gakari, na ti gakari karĩ o kega, ndarĩ na KDG ene, hau hangĩ ndigũgĩtinda ngiuga icio ingĩ mũtikamenya nĩ Mũtigathiĩ na ĩrĩkũ, ngĩtunywo. Ndatunywo ngari ĩyo nĩ mũndũ ũrĩa wahete tondũ akĩrĩ boyfriend, boyfriend, andunya rĩ, ngĩra Mwathani ndũkanetĩkĩre rĩngĩ, thiĩ handũ, njoke, njikũrũke. God has been faithful. I am here. Hapa hakuna mtu anaweza izimia kwa barabara. Oh, alikuwa anakuzimia? Hapana, hakuwaizima. Eh, arĩ mwega, ĩ ndingĩmũcambia mũno, arĩ mwega. Ndamĩhoririe, no rĩu ĩno nĩguo ndĩrakiuga atĩ ndĩngĩhorerio bara, ndingĩtio cabi, ndingĩrwo ndĩmĩcokie. This is my car. Logbook wĩnayo? This is my car. Eh. Ĩ logbook ndĩnayo. Nĩ ũkwenda tũ details? Ndĩmuonie. No ndinagĩkua, but it's my car. Yes. How does it feel gũkorwo atĩ rĩu you have your own car, rĩu nĩ ũhote kwĩ drive, no ũhote kuma position 1 ũthiĩ position ĩngĩ? It's a blessing. Eh, mũndũ aiguaga wega, nginya mũndũ ndarakoma ndĩratinda ngĩmĩcũthia kana ĩ parking. Na nĩ njerũ, ũmere nĩ njerũ kwanja, na ndĩrĩ na plate tondũ nĩ KD. It's a KD. It's my first baby. She's my baby girl, my first baby. Nĩ ngũkahe rĩtwa. No ke haha tũtungate Ngai, tũkenie Ngai, tũgoce Ngai, both the two of us. Nĩguo. Me and her, this is my first family. Yes. Kũrĩ mwaka ũyũ wa 2025 kwambĩrĩria, it's January, nĩ wagũra ngari, so a lot is expected mwaka ũyũ kuma kũrĩ Gacini. Yes, a lot is expected. O ũguo ndanjia mwaka na mũrurumo mũnene, ũguo noguo tũgũthiĩ tũthiĩte. Eh, tũtingĩũhoria. It's 20, 2025. Mũhunjia wakwa aranjĩrire atĩrĩrĩ, mwaka Nĩ ũyũ ũthiaga kanitha? Nĩ thiaga ma. Wauma ndaci Saturday kĩroko Maita na makwa na ndirĩ ndatĩra kanitha. If you ask my pastor, he will tell you ndirĩ ndatĩra. Mwaka ũyũ rĩ, aratwĩrire atĩrĩrĩ, we occupy, tatiga nĩ nguoya thimũ yakwa ngwĩre, we occupy, ĩna marĩtwa matatũ, nĩ ngũkwĩra ũrĩa augire. Ĩĩ, nĩ maritũ. Kũrĩ andũ aingĩ maroĩ atĩ wĩini ndũrĩhaga, wĩini gũtirĩ ũndũ ũngĩgwĩkĩra, but it is a true testimony ũrĩa wĩkĩte atĩ kũringana na ngari ĩrĩa wakĩgũra, nĩma wĩini nĩ ũrĩhaga na kĩheo nĩ kĩrĩhaga. Journey yaku ya music, nũ ũngĩenda gũcokeria ngatho mũno, mũndũ ũrĩa ũkũnyitĩrĩire? Journey yakwa ya music, mũndũ ũrĩa ngũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ Ngai. Without God it is not doable, cause yeye ndo ameleta hata wenye wamenishikilia. So above everything nĩ Ngai. Ĩĩ. Ndũgũcokeria ngatho DJ Fatso? Eh, nĩkĩ? But amekushikilia, amekuwa na wewe, nĩwe wakuingĩririe, in fact nĩwe agũteithagia kũrekodi nyĩmbo. I think mũndũ ta ũcio nĩ egũkorwo hihi akũnyitĩte guoko na nĩ agagũtwara gĩkĩro kĩngĩ. Kũragwo atĩrĩrĩ, kũrũria mwarimũ abundithagia ndagĩtarĩ nĩ arutire hake, nĩ athiĩ akerwo thank you nĩ Ngai, no naniĩ no ndĩmwĩraga thank you. Sorry to be rude, but I don't feel niĩ nĩ niĩ batiĩ kũmwĩra thank you. Tenda wema Nenda zako. Nenda zako. Ndatinda ngĩmwĩraga thengio, ndigakĩmwĩraga thengio nginya ndahika. Eh? Tenda wema nenda zako. No rĩrĩ Gacini, na tũrore mbere kidogo. Rĩu ndienda ũkĩhurĩrie ngari mũno, at least nĩ ndĩramenya harĩ itemi rĩrĩa atemire thĩinĩ wa gũtigĩrĩra nginyagia ngari ĩno nĩ yoka. Hatirĩ. He didn't even know it's coming. Nothing, nothing. Yes. So do you talk? Yes, we talk. No nĩ tũgĩthiĩ wĩra. Tuona gacũ hamwe nĩ tũgũthiĩ. Ĩĩ mau mangĩ mũndũ nĩ aikarie. Ũcio mũndũ ũreremwo nĩ aikarie, mwanake nĩ aikarie. Ĩĩ tũgĩtinda tũkĩaria nĩkĩ? Eh? Rĩu nĩ ũkĩmenye ndĩ hakuhĩ kũhika, rĩu ningĩ twanjia kwaria mũno rĩ, Gacini, wahota kwaga mũndũ. Gacini, una date? Hapana. Ah, ah, ah. Kwa nini? Juu sijapata mtu. But nikipata I will. But mtu wako? I'm a lover girl. Mugani? Watu wako? Wagani? Fungua macho. Ya roho ama ya mwili? Andũ mekuo, but I think I'm waiting for the right person. Oka nĩ sawa, but reke ngũcokerie kĩũria kĩrĩa gĩa bata tondũ matigeciria I'm this rude person. Mwanake ũcio nĩ ekire wega, nĩ anginyirie harĩa anginyirie, no he handũ mũndũ akinyaga na nĩ ndĩmũhete mahũa make mũno, no harĩa ndĩ hatirĩ thithino yake, nĩ niĩ. It's you and you. It is me and God. Yes, Ngai mbere, ngaruta wĩra, ngakinya harĩa nginyĩte. Yes, ata akiona I'm sure nĩ akũnjĩra congratulations, kana ona akĩnume hau kĩanda, gũtirĩ ũndũ ndegete. Ĩĩ. Rĩu ũthaya ũrĩthiaga rĩu na ngari ĩno Kai, kũrĩa kũrĩa wa children's home? Hai, mwana mũthĩni nĩ mũkenu. On in fact andũ a mũciĩ nĩ moĩ? Hakuna mtu anajua. Eh. Kũrĩa children's home kũrĩa warereirwo? Ona daddy ndoĩ ndĩna ngari. Yeah, he doesn't know. Eh. How is the feeling, tondũ ndĩrona you so emotional? I know. I'm feeling good. Nĩ juu nĩ njambĩtio mũno kũrũria. Nĩ ndĩrĩte mũno. Okay. Atĩ nĩ Nĩ ũcambĩtio mũno? njambĩtio mũno, nĩ ndĩrĩte mũno, niĩ andũ manauga maũndũ maingĩ makwa, mamwe ũgathikĩrĩria ũkoria Ngai kaĩ gũkorwo tũcĩni tũigana Nairobi ĩno. I've been through a lot, a lot. Na mũndũ wĩ hau ũranjigua, ndũkanamene mũndũ tondũ mũndũ nĩ akwĩra ũmũmene. Does that make sense? Okorwo mũndũ akanjĩra kũrũria nĩ mũru, na niĩ ndionete ũru waku, reke ndige gũkũmena. Tondũ ndakinyire handũ ngĩhũrwo, kwanja 2024 nĩ ndahũrwo mbara nene mũno. Andũ arĩa mahũra nĩ andũ matanjũĩ. Mũndũ ona angĩũrio rĩtwa rĩakwa rĩakwa, nĩ rĩrĩa tũkĩinaga rĩa gĩbandĩ, ndoĩ, no mũndũ ũcio nĩ araria ũru wakwa. I have been through a lot. A lot, a lot. Ũrenda ndĩre? What happened? A lot. Kwĩ video wekire, by the way, ũkiuga atĩ most artist a Gĩkũyũ nĩ makũmenete mũno. Nĩkĩ gĩatũmire wĩkĩre statement ĩyo kana uge statement ĩyo? Ũrenda njokere hau? Ĩĩ, hau nĩho ndĩrenda ũcokere because mafans aku nĩ merirwo atĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmaga Shini arute such a statement kuga atĩrĩrĩ, atĩ aini nĩo makoragwo mamenete mũno gũkĩra ona mafans akwa? Nĩ twarĩrĩria ũhoro wa aini arĩa tũcemanagia, tondũ kũrĩ arĩa tutacemanagia. Arĩa tũcemanagia na nĩ moĩ rĩ, we ũnyonaga rĩ tũgĩ shoot, niĩ ndionekanaga o ũguo wa so no hau ndĩrakwĩra haro icio nyingĩ, ũkaigua kĩũndũ nĩ kĩaugwo, werwo mũndũ ũrĩa wauga rĩ, hakuhĩ ũmũrie mũnene, twĩrĩga kuonana rĩ, tuonanaga kũ? Ndeto icio wauga wũi no niĩ. But I think nĩ ũrĩa ndokĩte na gakoro nganjia gwĩtua mwega, ngĩriganĩrwo ndikorwo ndĩ mwega mũno. It is time to fight back. Kama mbaya mbaya, ukileta mbaya nakupatia mbaya, ukileta mzuri nakupatia mzuri. Ndĩna ngoro njega, no ningĩ ndĩkũhũrwo ngĩmĩonaga. I've been depressed for 2 weeks. People don't know that. No bata ũngĩciria nĩoĩ tondũ nĩndamũhũragĩra thimũ ngamwĩra, yeah, 2 weeks and maybe a month. Yeah. Now, this year, Gacini Music, nĩkĩ twĩrĩgĩrĩire kuma kũrĩ? Mwaka ũyũ na ndikũmwĩra kĩrĩa mũkwĩrĩgĩrĩra, ndĩrenda muone no no neno mũtirerĩgĩrĩire. Mwaka ũyũ nĩ wa gũ surprise andũ. Be ready to get surprised, and I am coming back with a full force. Ĩĩ, hau ndĩrarĩ ũguo ndĩramba ndĩrarwara kidogo rĩ, ai mwana mũthĩni nĩ mũhonu. Ngeno ngeno. Ĩĩ. Haya, rĩu tondũ nĩ njũkĩte ndũ wakĩhingũrĩrwo mũrango ũmũthĩ, nĩ ngũkũ ũka na harĩ ndĩrakũhingũrĩra rita rĩa mbere, rĩu ũingĩre. Eh, eh, cameraman wakwa, ndikana nĩ ũrona wega? Ĩ aya. Nĩwe ũrĩhingũragĩra. Aca, nĩ o ũmũthĩ. No ũmũthĩ. Ĩni. Kũnania. Aingĩra. Thank you so much, mwĩroreri witũ. Tũkiuma na gacini ka mũgithi na ngari njerũ mũthemba wa Tenza 2018, na gĩkĩ nĩkĩo kĩrathimo kĩa Ngai handũ-inĩ ha Kũrũria TV. Niĩ njĩtagwo Jojo wa Kamau, tũgĩthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra atĩ nĩ twagĩkenerera kĩrathimo kĩa andũ arĩa angĩ. Shalom shalom, cheers. Sawa.